Thogora ya cuma ngũrũ cia ngari bũrũri-inĩ ĩrĩ tũnua-inĩ twa onjoria aingĩ arĩa mahutĩtio nĩ kũrũgamio kwa ũhũthĩri wacio, na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩraheanwo gĩa kũrũgamia ũhũthĩri wa cuma ici nĩ ũgitĩri barabara-inĩ. Nĩma andũ aingĩ nĩ makuaga mĩtino-inĩ ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ matanyihĩire 3,000 makuaga o mwaka kumana na mĩtino ya barabara. Kũringana na mwaria wa thirikari na minista wa iganda, cuma ici ngũrũ nĩ icangĩire hanene harĩ kũrehe mĩtino ĩno. Cuma iria ngũrũ irugametio ni ta padi cia bureki, cuma cia kiraci, spark plugs, bushi, bearing gatagatĩ ga cuma ingĩ. Ajali nyingi zinasababishwa na nini? Na vipuri hivi. Because zinapoletwa hujui ziko na ubora wa kiwango gani. You can't afford to use old ones because they won't work. Your brakes will fail on the road and then people will die. No ningĩ kũringana na rũhonge rwa ũgitĩri barabara-inĩ NTSA, ici ticio itũmi iria nene icũngagĩrĩria mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. NTSA yugĩte mamwe ma maũndũ marĩa manene macangĩire harĩ mĩtino ya barabara nĩ ũtwarithia mũũru wa ngari, kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara, gũteng'eria ngari gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na gũkua gũkĩria gĩthimi, andũ matathomeire ũtereba, ungumania na barabara thũku. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa atongoria marauga kĩmwe gĩa itũmi gĩa kũnina cuma ngũrũ cia ũthondeki wa ngari nĩ kũgitĩra mũingĩ barabara-inĩ, kwamba ajali nyingi zinasababishwa na nini? Na vipuri hivi. Mũingĩ oro ũyũ ũratigwo na ciũria. Ona kũhana ro ũguo, honge cia thirikari iria irũmbũyanagia na ũgitĩri barabara-inĩ no nginya ithiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũingĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũnina kana narĩ kũnyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.